Minista wa Githomo EZEKIEL MACHOGU oigite ministry yake nĩ gathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra igeranio ciothe cia gĩbũrũri nĩ ciahanĩka hatarĩ mĩhĩnga o yothe ũmũthĩ meharĩrĩria ma kĩgeranio gĩa KCSE magĩtabanio. Akĩarĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo thukuru-inĩ wa arutwo arĩa makoragwo na mawathe KCSE, MACHOGU oigite maratathi ma igeranio nĩ makinyĩte kona ciothe cia bũrũri kĩgeranio gĩa KCSE gĩgĩtanywo kwambĩrĩria tarĩki 23 mweri ũyũ. All the necessary arrangements for our national examinations, both the KCPE, KCSE and the GITHOMO are in place. We have been able to dispatch the examination papers to all the distribution centers within the country. We have about 576 distribution centers where we have the containers. Thutha wa kanjũ ya igeranio kũheana mwerekera wa maũndũ kana indo iria citagetekire hĩndĩ ya igeranio ici, Minista MACHOGU nĩ anĩrĩire makinya mangĩ ma kũgirĩrĩria ũici wa igeranio. Center managers will be able to go for the morning papers in the morning and then also get back in the afternoon for the afternoon papers. The purpose of this is to avoid other exposure, because the kind of allegations we have been getting there before is that we normally have few problems here and there because of other exposure. Mwaka ũyũ arutwo secondary 903 thukuru-inĩ 10,000 nĩo magakorwo magĩikaĩra kĩgeranio gĩa KCSE, gũkũ arutwo 1.4 kuma thukuru-inĩ 28,000 cia mũthingi magĩka kĩgeranio gĩa KCPE, na arutwo 1.1 nĩo magakorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE kuma thukuru-inĩ 30,000 gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya meharĩrĩria ma kĩgeranio gĩkĩ gũkũ Nairobi, arutani nĩ monanĩtie mwĩhoko wa kũgacĩra kwa igeranio ici. You can see by yourself, they have been awarded the clipboard and the geometrical set. Aciari nao nĩ morĩtio gwĩkuruhania na gũteithĩrĩria arutwo ao nĩguo makorwo magĩka igeranio matarĩ na ihĩngĩca o ciothe. Kama mzazi na nikiwa na mtoto wako class 8, na wa wish all the best na wawe na wakati mzuri wakifanya exam yao. We give each and every candidate in class 8 and in grade 6, we give them a geometrical set and a clipboard to ensure that no kid will be sent home to look for those materials that they require when they are doing exam. Maya magĩthiaga na mbere, Minista MACHOGU nĩ ahete arutani arĩa magekuruhania na ũmaki wa igeranio ici kũrĩhwo matarĩ na gũcererwo. We also want to assure the examiners that the necessary arrangements have been made to make sure that we compensate them in good time. Whatever they are supposed to be paid is not going to delay. MACHOGU ningĩ oigĩte center cia kũmakĩrwo igeranio ici nĩ ciongereirwo arĩ njĩra ya kũnina mũtindĩkano wa arutani hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Once the exams are done, we have increased the number of marking centers from 35 the way they were before to 40 examining centers, so that we have a conducive environment for the examiners. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.